Jehovah.
Uguo niguo twiga guthera wi mutheru na niwe twatia na niwe twanenehia. Twagucokeria ngatho ni ihinda riu gutuhete session ya mahoya ritwa riaku rirogoco na rirwambarario. Wi mwega Ngai na wi mutheru, noguo tukite gukumathia, uguo tukite gukuhoya, noguo tukaga. Ndukanareke ndurire ituthekerere, ndukanareke matunyururie. Tituhingaga mawira tugoka kanitha na gutire umithio. Ndaguthaitha Ngai tondu wi muheani, kumbaturia guoko gwaku tuitiririe kirathimo. Kumbaturia guoko gwaku utuitiririe kirathimo. Ndukareke na ndukanareke rwimbo rwa kinyururi, ciugo cia gutuhura, ciugo cia gututhinikania, ciugo cia gutunyururia ikoima tunua-ini twaria matakui, haria matagwitigirite, haria mataguthathayaga. Ndaguthaitha tu twikirire guoko-ini gwitu kuringana na irathimo ciaku iria utarie. Ndaguthaitha tu rathima mawira ma andu aku, rathima wira wa moko mao, rawambararia na kuriwe gatorome kareriri. Niwe tu ndathaitha, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha ni tondu wi hinya na ni tondu uri uhoti, mugaruri wa muturire, mucenjia wa muturire, mwekeri muturire cama. Githe tiwe Ngai, githe tiwe Gatorome, githe tiwe Jesu, githe ti Utatu Mutheru. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu ni tondu wi hinya, wi mwihokeku Ngai, ni tondu wi mwega, na ni tondu wi mutheru, na ni tondu wi munene, ni tondu wi Ngai. Ithe ti Musa rakwirire ati ingihota kuma ati haha thie, nduranjira nu tugutwarana nake, ukimwira ni uguthie wi hamwe nao, no ukimwira ni ugwikira maruri mori ugutwarana hamwe nake. Na ni tondu wa gutwarana na Musa na Israeli, Ngai kigongona kiama ndwarekire Misiri makinyerie Israeli musaada wa irio, ndwarekire Misiri makinyerie Israeli nguo cia kwihumba, ndwarekire Misiri ikinyerie Israeli uteithio wa ndawa. Ndagutia kigongona kio matu-ini, ngineana andu aya na kuriwe, mari athuri mari atumia, mari anake mari airitu, aya mari kanitha-ini, aya mari online, aya me thiini wa Theophilus Television. Ndamaneana na kuriwe, twika uteithio wao, ringa ciama iguru riao. Waringeire Israeli ugitonya iriga-ini rigituika mai, ugitonya mai-ini gukigia njira, ukiuria maru matukuria matu-ini makigira mana. Cera miturire-ini ya andu aku, garura miturire ya andu aku, erekera andu aku muringi wa ciama, muciarani wa andu ake, mugaruri wa rwimbo rwa thina. Niwe tu Ngai, niwe tu Ngai, ndaguthaitha tu ni tondu wi mwega, wi mutheru Ngai. Ndaguthathaiya tu na ndakunenehia ni tondu wi Ngai. Twambararitie moko maitu, tukara moko maitu, andu aya mekirire kirathimo giaku ni tondu wi Ngai, na ni tondu wi mutugi.
mawira mao ndaria kirathimo ndaguthaitha tu oroiga ndi ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira wario ritumaga maundu manene mekike ndaguthaitha kigongona kia matu-ini erekera mawira-ini mao wigocithie mawira-ini mao ringakia mawira-ini wao aria mandikitwo mahe gwitikirika aria maigite biacara mahe gwitikirika ni tondu wa hinya waku tumura kanua gaku ugwete wira waku na kuri Ngai ugwete na kuri Ngai we utari wira nawe ugwete ira Ngai ndirikana tu na uhe wira wa kirathimo ni tondu we Ngai we Ngai taguthathaia muno tumura kanua gaku thaithanira wira waku na kuri Ngai ni njui ni mwihokeku Ngai na ni Ngai mwega Ngai munene Ngai muthingu taguthathaia ni tondu wa tha ciaku na utugi waku Yes, Jesus. Yes, Lord. We worship you. We worship you. Oh, sherera ngoro shiando akungai. Sherera mawera mando akungai. Dagote tu. Jesus, we worship you. We worship you. Have your way, Lord, have your way. Na kuabudu na kulinua jina lako takatifu. Unayebariki. Umetukuka. Twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. Haleluya. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe, wewe
mikono yako, mwambie hivi: tunakutukuza na kulinua jina lako. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mweza. Ndenda tuenda gikashiga nona tuhoere our Archbishop muneane na kuri Ngai uria Ngai guguteithia ni tondu wa wega wa Ngai na tha cia Ngai no tugi wa Ngai tumura kanwa gaku o uria Roho Mutheru guguteithia na ni njui Ngai ni egwika maundu mega ni tondu ni mwihokeku. Muneane na kuri Ngai ni atuhoyagira ni aturutagira magongona tukamuneana na kuri Ngai ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwega. Ndagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai. Ndaneana our Archbishop na kuri we Ngai John Githiri na kuri we. Ndahera mehia na mawagano make. Ndamuneana na kuri we Ngai. Ndatherithia rurimi rwake na thakame ya Jesu Kristo. Ndatherithia meciria make na thakame ya Jesu Kristo. Ndatherithia mwiri wake na thakame ya Jesu Kristo. Ndamuneana na kuri we Ngai na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamurathimira ugima wa mwiri, ndamurathimira thayo, ndamurathimira gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndoka kinyume na ciugo ciothe ciaritio njuru iguru rigie our Archbishop John Githiri. Ndaciharagania, ndaciregana, ndacioha na Matthew 18:18. Ithenya-ini ndaria kirathimo iguru riake, utugi wa Ngai, tha cia Ngai. Ndaria gutura muoyo iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndamuhoera ugi, ndamuhoera umenyo, ndamuhoera gugwitigira, gukwenda muno makiria,
nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha wathe makinya ma our Archbishop arĩa hothe arĩkinyaga. Ndagũthaitha wathe rũrĩmĩ rwake, kiugo gĩothe kĩriumaga kanua-inĩ gake. Ndagũthaitha ũrute moko make mũrũĩre ũngĩ wa mbara, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩake, ngĩmũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtugi waku na wega waku ũtwarane na wa Archbishop mũtũra muoyo, aumĩtwo thutha nĩ itarĩ nene. Ngai mũtũra muoyo, ndamwĩtĩria ũgĩ, ndamwĩtĩria ũmenyo, ndamwĩtĩria gũgwĩtigĩra, roho wa kũnyiha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Reke rĩrĩa araruta igongona rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ikoragwo wĩ hamwe nake, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Ndaria o kĩrathimo no tugi wa Ngai na tha cia Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Hamwe nake ndaneana ndungata ciothe iria citungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ona arĩa matathomaga thĩinĩ wa Theophilus Church, nĩ arata aitũ, marĩ athuri, marĩ atumia, anake na airĩtu, ona atungatĩri othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku. Makanitha marĩa mangĩ arĩa marahoya na mana roho na gũgwĩtigĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai, na ndaria tha cia Ngai na wĩhokeku wa Ngai na wega wa Ngai igũrũ rĩao. Nĩ kũmarathima ndamarathima, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru na wĩ mũnene Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na ndakwambararia na ndagũthathaiya, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ gwĩtĩkania twĩtĩkania, tũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ wa Archbishop, na twaria ũtugi wa Ngai, twamũrathimĩra gũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamũrathimĩra ũtungata mwerũ, twamũrathimĩra ũgĩ, twamũrathimĩra ũmenyo, twamũrathimĩra gũgwĩtigĩra, twamũrathimĩra gũkwenda mũno makĩria, twamũrathimĩra gũkwĩnyihĩria, twamũrathimĩra Ngai mũtũra muoyo, roho wa ũgĩ, nĩ tondũ wa ita rĩrĩa rĩrĩ thutha wake, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twagũthathaiya na twakũgoca, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi mũno na wĩ mũnene mũno. Tũgagũthathaiya na tũgakwambararia na tũgakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. O tũhingĩte maitho maitũ tũkĩrĩkĩrĩria mahoya, nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Ndoka na hota itũra rĩrĩa inene rĩa Nineve, rĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia. Tũcokere rĩngĩ tuge, ndoka na hota itũra rĩrĩa inene rĩa Nineve, rĩrĩa wamatũmanĩire maũkiuga nĩ ũkũmanina, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia.
aruta igũrũ wakwa ngaconorithia thogora ũndekere njokia gwaku na gĩkeno ũndekere njokia gwaku na gĩkeno tũcokere tuge nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora wa wĩra ũrĩa wanaruta ũndekere
Thank you, Ngai. Ndahera mawihia na mawaganu madungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndahera mawihia na mawaganu makwa. Ngai wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
rui lwa thakame ya Immanueli mwene naoe yamarikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao